Nĩ aikari a Rĩandĩra Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa ceceni ya borithi ya Rĩandĩra kũhingwo kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ thirĩ. Na ũmũthĩ wa Jumaine nĩguo maronire makũnja mĩrigo yao kumana na ene nyũmba ici gũkorwo makiuga atĩ gũkũ gũkoretwo na thirĩ mũnene wa nyũmba ĩno na ũrĩa ũkinyĩte mirioni igĩrĩ. Ndĩraiguire kũrarĩ na thirĩ mũnene wa nyũmba ici maraikaraga tondũ cirarĩ cia mũndũ kĩũmbe, no rĩu no twĩhoe matũrĩhĩre thirĩ ũcio na nĩgetha macoke security itũ ĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Mbere kwarĩ kũru mũno hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na borithi, andũ nĩ mahũragwo ngeta gũkũ magĩtunyagwo nginya thimũ na manduka magabunjagwo, twakoraga nduka ibunjĩtwo ciothe raini ng'ima. Aikari maugĩte atĩ borithi aya nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, kuona atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ maya nĩ ikoretwo ithiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. No kuma rĩrĩa mokire nĩ tũkoretwo twĩ na thayũ na icio cia maũndũ ma security ikĩnyihanyiha, no kuma mũthenya wa ira tũronire ngari cia borithi ciũkĩte iramakua na irehutio. Rĩu nĩ tũraigua twĩna wasiwasi mũingĩ mũno tondũ tũtiũĩ ũrĩa tũgũikara, na no tũhoe thirikari ĩtũmenyerere tondũ ona ithuĩ nĩ tũrutaga igoti. Matarĩirie atĩ thĩna wao mũnene nĩ ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ, amu ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ igũkorwo ikĩongerereka ta na hau kabere rĩrĩa itũra rĩrĩ rĩtarĩ na thigari. Ngaigua makĩte tondũ tũngĩkorwo nĩ mĩkora ta ũru no twagagirio ũru mũno gũkũ kũngĩkorwo gũtarĩ na security ya borithi. Rĩu hau ona nĩ ndaigua ndaigua ona niĩ ndĩrona hagĩrĩire na ngona ndaigua ndĩna kĩmako tondũ no kwĩyũmĩrĩria tũkwĩyũmĩrĩria. Rĩu morĩtie thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũhe maabithaa aya ũikaro wa ceceni ĩno na nĩguo macokererie gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wĩna thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Rĩandĩra Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.